kana mebure kanitha ndetegwa nĩ mũciĩ nake Beatrice tugataga ko ndungataga thĩinĩ wa wabici wa maitũ wa county Murang'a county na ndio mũtaarani haya nawe ngoragwo ndĩ mwarimũ wa counseling psychology thĩinĩ wa university ĩtagwo African Nazarene University gũkũ Nairobi na kũrĩa Rongai rĩu ũraikarania na njamba iria rĩu cirerwo cingĩhokerwo bũrũri nĩ tondũ mũndũ akĩrĩ university nĩwe tũrorete rũciũ acio nĩo tũraharĩrĩria na tũkaharĩrĩria nĩgetha mahote kuoya bũrũri mahote gũthondeka mĩciĩ na makorwo marĩ andũ mangĩtuĩka kwĩhokerwo maũndũ maingĩ. Ngwenda kwanjĩrĩria nawe andũ arĩa mũrareherwo university rĩ nĩ mũrona mena ũtiganu arĩa marokaga gatene? Kwĩna ũtiganu mũnene mũno thĩinĩ wa ciana iria irakinya university kwanja especially rĩu kuma mwaka ũyũ university citũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ iratukanire nĩ tũragĩire na arutwo arĩa metagwa joint admission board na tarĩu ithuĩ tũkĩrĩ private tũramenyerete kuoya ciana private nĩ ũkuona ũtiganu mũnene mũno nĩ ũndũ wa mĩrerere ĩrĩa ĩna ciana arĩa mokaga me 100% private nĩ matiganĩte na aya angĩ a kuoya na joint admission tondũ thĩinĩ wa mũrerere macukuru marĩa mathire kũrĩa makoretwo makĩrerwo na mĩciĩ kwĩna ũtiganu mũnene mũno no kona ciana nyingĩ rĩrĩa ciakinya kwĩna tũmatithio tũtiganĩte ũhoro wa kũmenyerera mũtũrĩre wao kana kĩrĩa giuga na gĩthũngũ kwĩ manage nĩ harĩ na tũtithio tũingĩ mũno no kona hena ciũria nyingĩ mũno cioreri iraingĩra nĩ tũgakũrĩwe Beatrice ciana cia rĩu atĩ mũciari nĩ arera thukuru ikĩhingwo mwarimũ nĩ orera mũciari thiĩ ũndorere mwana ũyũ mwana nĩ wa mũciari kana nĩ wa mwarimũ? Ũndũ ũcio nĩ wa kũmakania mũno tondũ nĩ haronekana hena handũ aciari matigire kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta ta aciari na magĩtiga maũndũ mothe magĩtigĩra mwarimũ. Mwana ũcio nĩ ahingaga cukuru akainũka mũciĩ na agakorwo mũciari nginya ona ndamenyaga mwana ũcio mĩeri ĩyo ĩtatũ ararĩ thukuru rĩ nĩ atĩ arekaga. Koguo mwana ũcio akĩinũka rĩ okaga agarũrũkĩte no mũciari nake ndakoragwo na time nginya ya kũmenya ũgarũrũku ũrĩa ũingĩrĩte thĩinĩ wa mwana tondũ nĩ tũretua atĩ tũraikara mĩikarĩre ĩrahanyũka mũno ũgakora atĩ ĩretwo fast lane na digital ũgakora na rĩmwe mũtiaragia nginya na ciana mũtũmagĩra tũ SMS kana tũ WhatsApp ũgakora ĩyo nĩyo communication ĩrĩa ĩkoragwo gatagatĩ ga aciari na ciana ciao matispendaga time hĩndĩ ya tene andũ nĩ maikaraga thĩ magota mwaki hamwe na ciana makaheana ng'ano. These days gũtirĩ maũndũ ta macio gũikarania kũu bwana Ngethe nĩ tori kũu gũtarĩ gũikarania kũu andũ makaria story gwĩtagwo kũrĩa story mũikarĩte hau ũguo na ngoro nĩ metha-inĩ tondũ gũtikĩrĩ na riko ũgagĩkorwo nĩ tũrũgano ũrahe ciana bata wa ũndũ ta ũcio ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio wĩna bata mũnene mũno wa gũthondeka relationship na especially mũciari rĩrĩa gũikarania na mwana wake tondũ nĩho amenyaga mwana ũyũ ũrathiĩte cukuru nĩ akinya handũ nĩ atiga gũtuĩka mwana nĩ acenjia nĩ anjia gũtuĩka mũndũ mũgima. Ũririkane mĩeri ĩtatũ matirarĩ hamwe na haha hena ũgwati mũnene mũno especially ciana ici nini cia primary gũkorwo ciĩ boarding mũno nĩ iraga ũhoro wa gũkorwo manyitanĩte na aciari no rĩrĩa hinga mũciari nĩ agĩa na mahinda ma kũmenya mwana wake tondũ rĩu mĩciĩ-inĩ itũ tũraikara andũ mangĩtwo na gĩthũngũ strangers mũciari ndoĩ mwana wega nake mwana ndoĩ mũciari wega na nĩgetha tũthondeke gapu ĩyo tũkaingĩra mũtego-inĩ ũngĩ waho wa kũgũra wendo wa ciana citũ na kũmahe indo o kĩrĩa mwana etia akanengerwo tondũ nĩ ũretigĩra hihi mũtikaraihanĩrĩrie tondũ nĩ mwatuĩkire strangers koguo mwana agũragĩrwo wendo na indo no mwana ũcio ti gũkwenda akwendete kana mũciari ũcio akenda mwana tondũ matirĩ ũhoro wa kũmenyana na nĩ maraihanĩrĩirie. Beatrice nĩ ngwenda tũganie ciana ici na mĩaka kwĩna ciana iria ciĩ primary boarding kwĩna ciana iria irarĩkirie 8 cirorete gũthiĩ high school na gwĩ ciana iria ciĩ high school na gwĩ ciana iria ciĩ university. Reke twambĩrĩrie na ciana ici ciĩ primary cikoretwo ciĩ boarding kwendwo matwaraga ciana ciao boarding kuma class 4 mwana ũcio agakorwo boarding mwana ũcio nĩ arahingire thukuru mũciagĩrie kwamba gwĩka atĩa mwana ũcio oka tondũ gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ ndacereirwo mũno? Okay mwana ũcio e mũnini rĩ mũciari ndarĩ na kĩrĩa nene mũno ta kĩrĩa arekĩra thĩinĩ wa mwana ũcio na twĩrĩtwo tũbundithie ciana ici mĩtũrĩre mĩega na nĩgetha wona makũra rĩ
matireka atia matikauma muturire-ini ucio tumabundithitie ugakora wona waga gwikira kiria kiagirire thiini wa mwana ucio na uthomithia ni riri ti kumwikirira thinema athomithio ni thinema mwana age ino tuge ta ya kuma miaka 3 nginya miaka 5 mwana ucio ni kurora aroraga muciari agathoma kuringana na mitugo ire arathoma kuma kwi muciari wona hitukia hau kuma miaka 6 guthii miaka 12 ni hindi arambiriria kwenda kwi discover kwimenya na kimenya ri ni ndu yarona nona koguo kiria gekirirwo haha munini nikio egukura nakio undu uria uramakania ni gutuika ati ciana na thiku ici ni iratwarwo nginya kindergarten twana tunini muno nigetha mwana ucio ehere nyumba koguo mwarimu wa mbere kwi mwana ucio ri handu hakorwo muciari arakorwo ni mwarimu nanyita riu mwana ucio ri egukura na maria arathoma na kuuja no kaningi mucii nakuo ri agakora nakuo muturire nakuo niki ni different handu ha muciari maundu maria arathomithia mwana makorwo nimo meguguide mwana ucio agikura koguo mwana egukura emugege githomo no maundu ma guikarania na kimucii ndoi arafu ndukariganirwo mwana uyu aingira kirathi giki agithii kirathi giki kingi arathi agacemania na mwarimu mweru ni understand koguo mwana ucio ndio uria tungihota kuga inconsistency ni atukanirwo tondu uramuruta kirathi giki agathi kwi mwarimu ungi mwarimu uyu ndabihevaga ta mwarimu uyu ungi nanyita no githomo kiria mwana ucio arathoma kuma kuri aciari ake kiu nikio ni ngiuga hau niho tutereire ikinya yes haya bwana Ngethe ciana ici riu ni cia kima ni cia kihinga thukuru na ciana ici ni imwe ni nene mwana uramenya uria no mwire no utigira wa muhe wira arute kana ndakarute ukuhota atia kuhota gwatha mwana na ndugakorwo ukihinyiriria kihoto giake tondu mwana ari na kihoto gia gwika uria kwenda onake nitukubatara tucoke haraihu muno toguo maikorigo iga twina ciana nyingi muno twitaga na githungu functional illiterate maundu ma muikarire ma kimutugo na ma kiumundu menoti no gwakinya githomo ni oge muno to ni mathomaga tucoke tuyuranie mwana uria haria tumutumire cukuru ri ena mwarimu na mwarimu maita maingi akoragwo nake ni muciari twambe twiyurie nigetha githomo giki tumuteithie na gikinyanire ri muciari uria menake cukuru ri we muturire wake ohana atia ni mureri mwega nigetha ahote kurera nake muciari uyu arakora muciiri ni mureri mwega nigetha nake ahote kurera no twina thina muno wakinya hari aciari tondu kiria kiho kinene ni ati muciari uyu ti murere wega uria ungi aratwarira onake hari ona maundu matigarite riu ni tukwenda tuyuria atiri ta society ni ha tuhiteirie njira nigetha tuthondeke nigetha tucokie mwana uyu wa mbere na haha ingiuga hihi no harituhire andu aingi muno muciari uria twinake muthenya wa umuthi he kindu gitagwo gutukanirwo ni mutukanire muciari uyu ukorwo ni araruta wira oimire mucii thaa 10:30 nigetha oke Nairobi thaa icio ndungitiga wokeria mwana riria aricoka gucoka nyumba ni thaa 2 thaa 3 either agikorwo kwi mundu mugima kuu mucii ni muiritu wa wira nake ari ona mathina make koguo mwana uyu wamutiga kuu na wamutigira mawira ndari na mundu wa kumwira haha thiaga ona na tondu mawira maya ti mwarutagwo cukuru arutagwo githomo ri riu ni wakimwira he mburi gia kuria na Nairobi tutikiriragia mburi especially urban areas kwina thina munene ni wamutiga wamwira ikona nona maundu maya mothe ti marathomaga cukuru koguo ni tukubatara tuyuranie atiriri mwana uyu tondu ni ahinga cukuru ri oka guikara atia na nikio uraiguire kiriro kia muciari akiuga mieri ino ni minene muno nona muciari akiriraga ndiraringwo ndi tha ndiroria oiga guikara na mwana wake mieri iri ni kunene mwana ikare nau niwe muciari niwe mureri koguo ni agirwo kunyita mwana wake o uria kuhana nebange na niho tukubatara tuthie nginya thirikari-ini nginya mwandikani nginya kuria cukuru-ini nigetha tumenye muciari ekuheo mahinda atia makumenyerera mwana mwandikani ni athondeke programs ciritumaga ona wi wira-ini ni uragia na contact na mwana waku
no guthondekwo kindu gitagwo community service mawira-ini nigetha mwana ucio wa form 1 wa form 2 ni uri ukanake wira-ini agaspend mathaa mana nigetha ukakiria kumumanage na ni uhetwo mathaa macio nigetha ukahota kumukinyira riria ricoka gukorwo mucii muciari uyu ni agia na mahinda ndiraroraga handu hangi ndiroiga riu arimu aingi especially aria atumia maundu mao mahota kwagira tondu riu mundu ukwenda kurererwo mwana wega arehikagia mwarimu tondu mwarimu ni ekuhinga cukuru agathi kumurorera ki mwana no riu aya angi nao matangihota gwika uguo ri mwana enau turamutiga nyumba ndiri na murori ungi na mwana uwe wike koguo murori ucio ungi wi nyumba ni mundu witaga television hau niho mwana egutinda na kiria arerorera ti kindu ui ti kindu wanona koguo mwana ucio e moko-ini mena ugwati muciari ambe arerwo nigetha arere mwana niyo ni gapu nene muno tucoke kaundu kangi twirutite na especially bururi-ini witu wa Kenya ni turakovia maundu ma muthungu muno na muthungu uyu turakovia ahingicanire tene no twiciragia niwe wi mbere ungirora githurano kiria kirari America uria kirathire kiratwirire muthungu nu na ni arayaririe wega agereire he Trump ati kwina maundu mahitanu na ni macio turenda kurumirira na twenda kumakovia ithuĩ twi Africans ithuĩ especially bũrũri wa Gĩkũyũ tũrĩ Agĩkũyũ ũreri wa mwana wanjie he mũciari ũke he mũciari ũrĩa ũngĩ wa hakuhĩ mũno wĩtagwo tata na mama ũke harĩ ũrĩa ũngĩ wĩ hakuhĩ wĩtagwo cũcũ na guka no nĩ atĩrĩrĩ institution ici nĩ tũtũirie ciana nyingĩ itiũĩ ũcũwe itiũĩ ya tatawe itiũĩ ya mamawe maikaraga o ka family ka unit karĩa nuclear family no komoi rĩu tũkĩũrania atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha mũciari ũyũ arerwo nĩgetha arere mwana nĩgetha rũciũ rũngĩ mwana ahinga cukuru tũgatigaga kũmaka atĩ nĩoka mũciĩ nĩkũ kũngĩ mwana agĩrĩirwo kũinũka tiga mũciĩ koguo tũthondeke relationship nĩgetha mũciari agakoragwo etereire mwana wake na nĩ aramũmonita nakuo kũrĩa cukuru tũtige kũhingĩrĩria mũciari tondũ ona cukuru nyingĩ mũno mũciari nĩ mũhingĩrĩrie hari kijuke kuri bitches tucoke kirekire kya mwarimu na mwana na muciari muciari ni igate mwarimu ni igate mwana thiondorere mwana uyu na nima mwana uyu ainuka mucie ukona ndaraigua ciari no mwarimu agete tukire hau hanini uguo ukana mwana ucio na mitugo miega kana ni ajia gutika kuonania mitugo miega tondu mwarimu we hau kamuciari aremetwo ndi kwera mwana wake ruthanju uria tukwenda twambe tumenye ati mwana ucio riria arathii cukuru akoragwo akimenya athii kurutwo na koguo maundu maria ararutwo ni mwarenda kurumirira na koguo ona mwarimu ucio angioya githanju mwana ucio ni ekuigua no muciĩ ri matiũĩ nginya no horo wa kurerwo niki tondu matirona nginya kuma kuri aciari ao tondu matire na relationship no cukuru mwarimu ena relationship na mwana ni aramenya niumete muciĩ nigetha thii ngarutwo mwanyita no we ndaramenya muciĩ ri ni kurerwo ararerwo agirwo ni gukorwo akirerwo na aciari meho tondu ndungikirera ndungikiuga ni urarera utari ho muciari ucio no muhaka akorwo eho na nigetha mwana ucio ataukirwo amenya atiriri ona ni hari difference ya muciari na mwarimu iko ici ni wiguaga nginya na mwana inuka muciĩ ri akauga mwarimu atwirire twike ona gikorwo mwarimu ni ugire kiundu gitari kiega ri mwana ucio wona inuka muciĩ auga mwarimu atwirire twike ri mwana ucio no muhaka eke tondu ni mwarimu tondu oi ngithie cukuru thiete guthomithio no mwana ucio hena handu ataramenya uhoro-ini wa uciari ri hari na handu atari arataukirwo tondu maundu maria arona mwarimu agika ri timo onaga kwao undu ungi naguo aciari rimwe ni tuikaragira nginya na arimu thi nyumba na ciana akorwo hena undu mwarimu akorektire mwana ni tuge ni athire ekirite nguo etari njega mwarimu akera mwana ucio no muhaka agoka rucio oke ekirite nguo njega mwana ucio athi kuripoti kwi muciari wake ri muciari wake amucokagiria atia wachana na huyo mwalimu riu wera mwana ucio atia nonyita riu tugatuma ciana ici twike ni ciachanganyikirwo itiramenya
role ya sikuigua ni mwarimu ika ni muciari tondu niyo na nginya na ciana ciakwa rimwe ni cinjiraga ikanjira atiriri twaga gwika oi mwarimu ni guthi gutuhura na ni ndeta muciari ni ndira feel maybe ugo mwarimu amwira ri ngigenda guthie direction iyo ni gukuhe incident imwe ya happenire mathi cukuru hena rwimbo secular mathire magikirirwo na ni ndo maundu maria mavundithitio ki family ini ri magacoka makavundithio Sunday school ri rwimbo ru oyenyewe ni mahatha ni maiguaga matirenda kuthi ku dance rwimbo ru na magithi mwarimu akimera no muhaka ma dance but ni ma standire up kwi mwarimu makira mwarimu tutiku dance rwimbo ru na tini ta muciari ndamwirite kiria kia wakire ni kiria twikirite thini wa ciana icio koguo turi aciari ni twagirirwo ni gwikira maundu maria magirunga muturire wa mwana ucio na nigetha onathie kiundu kiu wikirite thini wake nigikumurunga na thini arithiaga na mbere agituteithagia thengi muno hau ni ukwenda kuongerera undu ucio wigie muciari kumenya atia mwana kumenya ekwanjia gutiao tutanoka ruhoro wa peer pressure tondu ni ngithukitie ciana tari cihingite thukuru nitukwenda turi areri ithuothe kuma muciari wa mucii nginya mwarimu nginya muhunjia kugia na kindu gitagwo consistent parenting nigetha mwana uyu kiria aramenya mucii na ararutwo mucii ni aricemania nakio cukuru na ni aricemania nakio kanitha-ini no riu unfortunately kuria kuingi turi he kindu gitagwo ngai ya mbeca na ni tongoretie hanene muno thiini wa bururi uyu bwana Njoroge ungiguria ngathiti-ini uthie Facebook-ini umuthi kwina andu aingi muno merutire amwe ni atarani angi tutiwe credentials ciao na ni maroiga ndehera mwana guikarira nake wiki igiri urihe 12,000 na aciari aingi muno ni matengerete kuu ureri uria athi kurerwo kuu ndui kiria athi kwirwo kuu ndukiui cukuru ya mwana waku ri ni ri uikaraga ugathi ukaraniria na mwarimu kumenya uria kurathi ona progress ya mwana ugakora muciari ari hafithi eto mutucamanio wa aciari athie ona ni ararora thane maigirwo muno na tondu arera mwarimu ni maigirwo muno mwarimu gaikara na ciana ici mieri igana no we ni araremwo uhoro wa mieri iri nginyagia hindi mahe rutha rwa wiki imwe rwa midterm ni uraigua kigiika koguo ni tukubatara ureri uria ugukinyira andu aya othe nake mwana uyu ri twamuruta muci haha niho the foundation ya mwana tondu turoiga hindi iria mithingi kainaina ri aria theru magakorwo meko when the foundations are shaken where are the righteous koguo twathondeka mithingi miega kuma mucii toguo maikorigoiga mwana ucio ndakainaine na kuunja tondu kia mbere kiria kihanda kuma mucii ni arihotaga kuga giki gitiagirire undu uria ungi ni haria tuku exercise discipline thiini wa mawatho maitu mwarimu ni mugirie ruthanju na kuunja mwana ni mugirie kuguthwo na ruthanju no muciari nginya ke Bibilia ndari aratunywo ruthanju tondu arerwo rera mwana uria agirirwo kurerwo na hindi iria agakura ndakoima njira iriku koguo muciari ni muhe uhoro wa discipline wa kuonania njira niyo ndimetaga divine authority hetwo muciari ona kiraiga ati iga ruthanju thi uthokie mwana koguo muciari arutire wira ucio wa ruthanju na acoke agie na kindu gitagwo cooperative parenting ni aroria mwana na ni maraikarania thi makerana haha tukugerera ha tondu riu tutingikiruta watho uria ningi wari wa wangu wa makeri ni tukubatara tugie na kwaraniria na twaraniria mwana uyu ni arikwira and especially formative years ici ciake cia mbere muciari akorweho tucoke ta uria ukumagayanitie uyu wa primary kuma class 1 nginya class 4 ekwenda gutwarwo atia uyu wa kuma 5 nginya 7 ri ekwenda kurorio ha handu hangi naho very tricky ni form 1 nginyagia hau area cia form 3 na hau ureri wa muciari ni urabatara muno no ndangitonyera form 1 angikorwo ndari kuona thari koguo ni ekubatara njiririe ukorwe kuva na thari nigetha mwana uyu magatwarana nake haria kindu kiria kirathukia ni peer pressure akinya form 1 mwana ucio athikagiriria aratake gucinda muciari wake na nigetha agacoka kuri weri no nginya ukorwo ni wahandire mbegu iria yagiriire nigetha mwana ucio agucokerere no agikorwo ndwahandire riu mwana waku aririo ukarehe thina tondu aciari angi matirenda ona kurererwo ciana ni na kuunja ni ukuigua iga egukwiraga atia mwarimu wanyu ona akagwetwo ciugo itari njega
cia kunyarara no ngikinyarara mundu uri uraguikarira na mwana mieri iyo ri wamwira atia. Then the other thing uri ungi twinaguo ni a lot of school work eigirirwo mwana uyu ni turabatara twicirie system itu ya githomo na ti rucio yagirwo gukorwo iciritio ira. By yesterday the changes should have been done. Mwana uyu tutige kumutua machine ya githomo tumurute kindu gitagwo soft skills, tumurute life skills, tumurute kwimenyerera, manage, decision making, gutua matua. Bururi wa Japan ciana ici cinini kuma around class 1 nginyagia class 4 makoragwo makirutwo mitugo muikaranirie wao na andu aria angi nigetha riria magakura ni magakona foundation. Riu aitu ni mamenyire mathabu maingi muno no mathabu macio mararekereria mwana ucio akamenya uria angikura na bilioni 5. Riu tungimenyerera uguo ri ni tukuhota kumathondeka. Ni wega muno. Umuthi twina ageni eri guku thiini wa studio ni eri ni atarani Ngethe wa Mbugua na mundu ugwitwo Beatrice wa Mbui. Ayeri ni ataramu na turaririria uhoro wa uria tugikarania na ciana citu wega riu ciana cihingite thukuru. Ukorwo na kiuria kana woni nyandikira ndumiriri kugerera Facebook page yakwa njitagwo Njoroge wa Githiji na reke turore tumenye guikarania na ciana citu. Ketutige kuga ciana ni ciahinga thukuru ici guikara nao na cigwika atia ni kuheo wira uri kwate na Nairobi gutire migunda mekurima ku to nginya mwana arime no he maundu ngimuthomithia na atike mwana ucio ona utari hoduri na guoya ati mwana wakwa athire ku menao na ati ndagika atia. Macio mothe nimo turaririria muthenya wa umuthi na ndirakenera muno ni undu wa uria urathi na mbere kunyitanira na ithuĩ na makira tukiriria kuramata mucio tondu muthenya wa Jumatatu ukoragwo wi muthenya waku we na mucio waku na mucio tirakigire ni muciari na mwana na cio ni maikaraga mucio. Tuke kuri we Beatrice, ciana ici ni ciukire na gutikire mugunda mwana we gutinda agika atia. Taru we mwana waku ungimutiga kuria wikaraga umoja ri na gutikire na mugunda ri ugumutigira muhe responsibility ta iriku nigetha tuone aciarira magirire gwika. Okay, ni wega muno ni ndwa kiuria kiu no hari undu umwe ona before joketi kiuria kiu ingienda kugweta aciari tutikaraga thi na ciana tuka plan even the week na nyonete taru mugi karathi na ciana na mu plan the activities of the week ciana ici cikaraga ikilukaga forward to this activity mugakorwo nayo na family na nitutige kuga maybe mundu no uge ndari na mbeca cia ku plan even ka activity as a family but ninyonaga ona taru igiuma wira na ngoro ndina time ingithie njikare na ciana icio tuthake no tuthake muthako wa scrabble nao ukona ni mara look forward taru ndimere Wednesday niboka tene tuthake muthako wa scrabble na inyi maikara within the week ri maraikara makilukaga forward to that activity o mugithaka nao hau ri no muraria ni muramenyana nona tondu mutikoretwo mwi hamwe koguo gubanga tu maundu mo kuvanga tu maundu turia mungihota gwika ni yo family kiri na maundu macio na kuri maundu maria monaga ni mo important ni nyendaga ku have fun na ciana koguo ni ngumera muthenya munari ni tugeka ABCD nwanyita haya information ile nayo ndiratiga nyumba ri at their disposal ri it also matters nwanyita tharu ugimatigira ona tuge ni video watiga hau uguo itari njega ri nwamenyo kana movies ri nwamenya arafu thiku ici no akiona TV cikiyurite uhoro wa movies cia urathoni thinema irona nio ciena maundu maingi matari mega mwana ucio wona wa mutiga atari no ndungiareka ri utamuvagire kaundu angihota gwika ri egwikara TV-ini egu-watch nyamu icio ugiuka hwaini ri hena Kenya ukeheririo hena yes no age kumenya hindi yo no hena Kenya ukeheririo so no imagine riri o muthenya Kenya ukangehera o muthenya Kenya ukangehera turi aciari ni tuikaraga thi tuka plan the week tutige ku plan the month but it might not be very possible tugekaga that weekly plan na ciana muthenya muna tugeka icio ni ciana nini bwana Ngethe itana bakurikia ri ciana ici nacio neneri tugucoka haria tukwaragiriria haria mbere mwana ucio angikorwo hena handu haria thi haria hire thina ri you can be sure no muhakaga guthumbura arikia kuneneha tondu hena kawira utarutire haria
haria thi riu ugakora mwana ucio nginya thiku ici ni kuona nginya mwana wa form 2 akerwo ndu ni nyina akarugama na akamuria utadu na ni nyina aroria mwana ucio ti hindi ambiriria asa ambiriria haria na niguo uthiaga ugakora nginya hena kana kanini kaingiraga nyumba gagathigithania gagathigithania gagatindaga kirwa atiriri baba kamam baba ndakuchapa no gutire hindi mwana ucio ari oero githanju results cia maundu macio utareka riu no mwaka ugacemania nao namo mwana ucio wona neneha no wega mu haya ciana irarikia form 4 na iria cirikitie form 4 no cirirajia guthie maundu-ini macio koguo ni ciri rungu rwa muciari githituo mbona ngethe riu ici ciana tugucirera atia kana tuguikarania nacio atia ciarikia thukuru niho nguga ni tukubatara kugia na mubango ukuraiharaihia kuma gwi thirikari guka micini itu wa mbere wa kumenya uria tuguikarania nao ungirora bururi ta wa Israel hindi ria ciana ici ciarikia form 4 muirathiite kundu kungi ni kuri uhoro wa kuingira into community service amwe maima community service magacoka magathi ni watho bururi wa Israel uthi jeshi-ini nigetha wambe ugie discipline na wambe kumenya uhoro wa kumenyera bururi waku ciana ici citire kindu twitaga patriotism thiini wa bururi witu ni kugie na program cia National Youth Service ni kugie program makanitha-ini maitu ni kugie program matura-ini maitu kindu tungita community service na no tuboro haha kuhe muno bururi wa muthuri ugwitwo Kagame haha Rwanda maundu maria mekagwo ni marateithia mwana ucio kumenya turaku prepare gutuika responsible citizen nigetha akahota kunyita bururi wao twaga kumuhaririria uguo ni arikinya handu akamenya tu wetereire kwandikwo wira no gwati uria wiho ni ati ona matiwe gwicariria mawira macio na ikare mucii we muciari uthiururukaga na ma-CV ukimuragiria wira woka wa mwira ni wonekire wira wa ciringi 30,000 agakwira ndikwenda tondu allowance iro rake muhe githindikire nene gucira mbeca icio koguo ni agirwo kumenya uhoro wa kumanage muturire wake mbeca ciake na kwimenya we na tugie na program ici na especially haha mieri ino to ni hindi ranjiriire ya December twambe tucoke twi policy making citu turanie twa bururi haha tuguteithia atia tondu yes muciari eho no mwana uyu ni wa bururi mwana uyu ni wa ruriri tukumuteithia atia na tukumakinyira ha muciari woike ndangihota tondu muciari ucio ni nie nawe na thaa ici twi wira-ini nigetha tuhote gwika cooperative parenting ira mwana arareragwo ni andu othe no umuthi uyu ni tuthengete riu koguo maestate-ini ri tuwaine atia na neighbors uguthii ukoreta kuria makorigi haha ikaraga ona ndoi next door neighbor riu koguo magateithania atia kumenya uhoro wa ciana ugwati uria ungi na I wish ona ithaa riri mucemani uria wi State House ni uku address uhoro ucio ni ugwati witagwo uhoro wa migunda ya recreation kana common public facilities nigetha gukagia kiharo kia mubira nigetha gukagia handu hangi for swimming pool a social hall tondu ma estate maitu maingi kiria kingi entertain mwana ni TV utwari uhoro wayo ndari handu angihura mubira na turari uhoro wa energy ihanaga te hinguriirwo mwaki wa thitima especially miaka ya kuma form 1 guthii uguo nginya form 4 nginya college mena energy nyingi muno na wa maigo uguo no marika distraction riu nigetha tugerie kuharness this energy the government must come in the religious setups no nginya citonye thiini muciari no nginyagia aingirane nao na policy citu tucimike ni twagiriirwo every county iko na facilities ya sports na tisia kurihia handu anake ameguthi tucoke tugie na kindu communal gia kumaruta ta life skills icio tondu ciana icio ni ithire kundu kuingi muno take the example of the presidential award scheme ciana cithiaga maundu kuhaica irima kumenya maundu maria meho nigetha mwana uyu agie na grounding na basis njega the scouting movement marutwo maundu ta macio setups within churches where there are youth groups magie na kunyitanira nigetha twambe turute mwana uyu nyumba tondu ona riria turareragwo watu wa gucoka nyumba okerwo out
neja wendagwo nyumba ithaa ria gwika ate ria gukoma mburi ikeingĩra ũingĩranie na kĩ tondũ rĩu wĩ nyumba wĩ subua no rĩu ciana citũ nĩ tũcihingĩire nyumba mũno na rĩmwe ti kwenda nĩ ũrĩa situation ihana na rĩu ĩno nĩ policy decision yagĩrĩirwo kuoerwo nĩ arĩa twĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio arĩa me education sector arĩa me thirikari-inĩ tũranie what do we do nĩ ũndũ wa ciana citũ. Haya, dia pressure ciana citũ na tarũ tũcitigire rĩ no cirĩthaka na ciana iria ingĩ no cirĩcera na ciana iria ingĩ mũciari ekwenda kũmenya atĩ ekũhota atĩa gũcontrol mwana wake aracera nau. Okay, mwana wa tugayanie reke tũcoke harĩa ha kũgayania twana tũtũ tũnini rĩ tu nĩ tũthakagĩra hau nja na niho my colleague haha oiga atĩrĩrĩ it is very important kũmenya neighbors aku rĩ nĩ yao nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao no kĩo gĩgũkorwo gĩ thĩinĩ wa ciana koguo rĩ angĩkorwo nĩ ũĩ neighbors aku rĩ ũgakorwo ũĩ kana you be comfortable na ciana ciaku ikiuma nja gũthiĩ gũthaka tũgĩthaka tũkĩruma no kaigua tũtanire nginya ngui one nĩ metanire no rĩu angĩkorwo we mwana waku nĩ ũmũbundithĩtie tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩlock mwana waku nyũmba gũtuĩke atĩ ndakoima nĩgetha ndakae gũthũkio ona ningĩ wa mũlock nyũmba rĩ no ariuma nathiĩ cukuru na nayo arĩthiĩ acemanie na ciana gĩthemba kĩngĩ kĩrĩa tũrauga nĩ rĩrĩ nĩ kĩrĩa tũrabundithia ithuĩ tũrĩ aciari tondũ ona kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte atĩrĩrĩ wona wamũbundithia ndakora hena this stuff ĩrĩa ĩnyitaga mwana ũcio ĩyo ta ũrĩa ng'ondu ĩnyitagwo na that stuff igacokio kĩũndũ kĩu ũbundithĩtie mwana ũcio rĩ nĩ kĩrĩ mũgaindaga arĩ ona kũu tondũ consciously nĩ arĩmenyaga tarĩu aigua gwetanwo ngui rĩ na kwao gũtiĩtanagwo ngui rĩ no menya nĩ ekũmenya nĩ aramenya tondũ nĩ mũbundithie nĩ aramenya atĩ kĩũndũ kĩu areka ti kĩega na nginya ona hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa relationship ĩrĩa mwĩnayo na mwana ũcio rĩ wona oka rĩ nĩ egũkwĩra mam ũmũthĩ tũgũthakaga na mwana mũna na augire ũhoro wa ngui ciana ici nene nacio rĩ it also depends muno rĩ ciana ici ithiaga na ciana cia arata aciari ona we wĩta mũciari rĩ nĩ arata arĩkũ outside even harĩa mũikaraga maybe wĩna arata maikaraga wherever arata acio ũkoragwo wĩnao rĩ acio ũrarekereria ciana ciaku igathiĩ weekend rĩ nĩ aciari a mũthemba ũrĩkũ nĩkĩ wonaga nginya na thĩinĩ wa ciana ciao ũndũ ũngĩ naguo ciana ici nĩ ithiaga gũcera ikaingĩra rumu magaikara kũu mwana magaikara nĩ ciana nĩ irathaka nĩ ciana nene atĩ ndũrenda ku intrude na privacy yao koguo nginya ndũrenda kũmenya nĩ atĩa mararia kana nĩ atĩa mareka tarĩu atĩ mũndũ arakena mũno nĩ tondũ mwana wake ndĩrarehe nginya kairĩtu nyũmba atĩ ararehe anake nyũmba nĩ ũgwati arabu kũrekereria ciana ici atĩ tarĩu igaikara ihinda iraihu hamwe ona gũtirĩ gũthiĩ nginya kũrũthĩrĩria kwenda kũmenya atĩ tondũ ciana ciĩna rights na yet marĩ gwaku mwana ũyũ ũrarĩa gwaku agĩrĩirwo gwĩka ũrĩa nĩ mũciari oe authority yake mũciari no mũhaka oe authority mwana mangĩkorwo magĩka atĩa for one whole hour ithaa rĩmwe nĩ mwanake na mũirĩtu wakwa na tondũ tũrĩ aciari ake na niĩ rĩ tũrĩ arata koguo atĩ tũkamarekereria atĩ Wairimũ na Kamau rĩ no gũthaka marathaka nakũ na ndũrĩ ũrathiĩ kwenda kũmenya Kamau rĩ makinyanirie kũ na Wairimũ nwanyita haya nĩ wega mũndũ reke tũrore ũrĩa andũ maroria tondũ kũrĩ kĩrĩa makĩrĩ na ciũria mũndũ ũretwo Mĩrĩmũgo nĩ ndona message yaku ũkiuga atĩ mũrathimwo mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũratara andũ na ũtaro na ũreri mwega wa ciana tondũ nĩruo rũciũ rwitũ ũcio nĩ mũndũ ũretwo Mĩrĩmũgo Wilson Ngoya aroria thĩna mũnene wĩ mwena wa aciari tondũ nĩ mariganĩirwo atĩ onao nĩ arutani harĩ ciana ciao tene aguka aitũ na acoco aitũ matiathiaga thukuru na nĩ maikaraga na mĩthiĩre mĩega tondũ aciari ao nĩ mamarutaga mĩikarĩre mĩega hau nĩ ũgwĩtĩkania naho haya nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo MC Chairman Ngigĩ akaiga Njoroge ciana nyingĩ ciahinga cukuru meragwo nĩ aciari ao mathiĩ magacere gwa cũcũ wao tata wao kana kwa andũ ao na oimaga kũu cukuru ĩkĩhingũrwo hena thĩna mwana gũtũmwo gwa cũwe na tata we rĩu we wĩta mũciari rĩ angĩkorwo mwana ndararĩ kuo mĩeri 3 acoke ningĩ agĩkinya nĩ ũmũthimire mbogi ũkamũtwara ku ũkamũmenya rĩ we wĩta mũciari changes icio mwana ũcio nage gũcokerera akorwo nĩ mwanake rĩ agagũcokerera nginya na nderu
tondu mutionanaga nake koguo ni gukorwo kwina changes nyingi muno cio ugaruruku mwingi muno gukorwo withini wa mwana ucio koguo ugacokererwo ni stranger ndirauga ati kumatwara kuri acucu wao na guka wao ni uru it is onaguo no undu mwega not that prolonged ati agikinya mucii yani uroria arihera moko-ini makwa nigetha thie mugakimenyana nake Sir William Junior nake agigate kuramata micii kwega muno na ndono ria arandika haya Sami Njoroge nake akaiga uhoro wa rucini geithia ageni aitu hau ndi mwarimu wa secondary Njoroge na cukuru cirioka kuhingwo he ciana cia form 2 ciandikite board ni cikoria we have managed to be without our parents for 3 months tutawikara tutai na mieri 3 I don't think we'll make 2 months without our teachers ati mundu aka uri mwarimu wa secondary Sami Njoroge uguo ni kuga ciana ni ciagite wihokeku nginya na aciari yao muthenya mwega uri mwarimu wa secondary ati ciana ikandika board ni ati nitwahota guikara mieri 3 tutari na aciari aitu no tutirana tungihota guikara mieri 2 tutari na arimu aitu ucio bwana Njoroge ni undu wina kieha muno agikorwo mwana ni aretigira guthie mucii kuria gwi kwao tondu mucii wathie ndakere na mureri tondu mureri wake atwikire mwarimu niwe eraga thiri ciake ciothe niwe ukoragwo wi maundu make mothe tondu muciari uyu ndari thiini wa muturire wa mwana na niho turoiga atiriri muciari etikire gucoka muturire-ini wa mwana ona kaundu gaka ukugwetete ga ciana guthie kuona agukawe na acuwe reke korwo ni very briefly tondu rimwe turamatwara kuu tari guthengera responsibility citu na undu ungi wiho muno tondu wa economy iri hana na rimwe ndigagwo muciari wi Nairobi akioya ciana atware gicagi maikare wiki 3 ri na akuire bandari imwe ya mutu na ici mahinda mani cia kuria na reke marekwo marie tondu miri yao ni iretie irio wacoka wa mutwara na kamutu kau kanini watwarira aciari aku stress ciana ici wacitwara kuu ni cianjia guthinika tondu ni cikwanjia guthimirwo uria ciriaga riu kwi maundu tukwenda turore wa mutwara kuu akamenye aguka wei kana wathi kumuhithia tondu we ndurahota kurera ciana ici ningi ureri wa guka na cucu rimwe no ukwenda umenyererwo tondu cucu na guka he maundu matoigaga rimwe especially haria turi umuthi ni egutunia mwana hanene muno na we wi muciari rimwe wathie agakwira ni utindikire mwana muno mwana ni waku reke utake responsibility ni ageithia tata we acuwe na aria angi ni acoke muikare nake ni wega muno Donido Mwaraiga we ni single mother no we ni ari kairetu gake na ni agacaragiria kahinda na ndangigatunia mwana gutunio Beatrice mwana gutunio parenting because ni gutunania tondu rimwe ciana ni ituholdaga at ransom ukona waga gwikona ona nginya hari na ka trait kangi ona gokite ka mwana aga gwikirwo undu ukambiria kuona ati ni egu commit suicide you know tondu twakuhana tari twagu threaten aciari ku blackmail aciari but muciari angirugama ta muciari na play part yake ta muciari atiga gutunia mwana ucio ni kuhota kurugama koguo ni my point raha ni riri aciari reke macoke raini-ini yao ta aciari na matake responsibility ya ciana ici matigage kwikati ukeheria responsibility yaku ta muciari ukamenengera maybe the grandparents acucu na aguka kana ukamenengera mwarimu mwana ucio in the long run ni kumuthukia uramuthukia haya mundu gwitwo Joseph Jacob araiga ati kuramata mucii ni turathomithia andu wega muno na ni makena muno ni uria murateithia andu makiria kumenya na kwimenya tondu na muciri muturie ambe athomithio atige gutukanirwo amenye mwana arenda ki ndenda cigo cianyu cia gutiriha twanjitie naye bwana Ng'ethe getha tirihe tabarira itu twiki atia ciana ni hinge na njira muciari hindi iria mucii ambe amenye we niwe murangeri na mumenyereri na muthondeki mawatho mothe na waria othe me thiini wa mucii ucio waku marumirire watho ucio mwana riria akaigua ndakahota kurumirira watho ucio akinyia miaka iria yake 18 no agithire ikarie no riria e under your roof umenye uria areka
kaundu kangi muno na gatirario muno na ni ukugwetete no gatinaingira muno riria mwanake acerera mwanake mehingira rumu ona hoto hega ni mui kwina mitugo ya anake na anake gukomania na hota kuga handu ha ni very innocent kana muiretu na muiretu no mitugo ire rekwo nyumba iyo ni thire nja na wewe wiciragie to ni iretu iri gutiri undu urathi na mbere menya mwana waku uri areka thiini wa nyumba yaku ni gutige kugia macabi maingi ati kwi rumu ihingagwo taigagira kou ni gwaku wi muthuri wi mutumia na wina access ya rumu yothe na mwana ni amenya wina access tondu ni gwaku riria akagia gwake ndukaingiraga kuria guothe ukwenda. Thank you. Kiama kenyu kia kanitha kia ACK gitagwo Kama. Gitagwo Kama. Wagicoka gakigeithia Kama yothe ya kuu Mebre. Na ni ndamageithio na riu ni meroreire. Haya na weri tukitirihe nawe Beatrice. Ngwenda kuga he mwanake wanyitirwo aiyete na riria atwirirwo kuoho ni augire atanamba kuohwo ri hena undu angienda kwira nyina na agita nyina na nyina agitikirio guthii haria ari na athii hau anyitire nyina akimuruma gutu akimuruma na hinya muno akimuria wanumira ki akimwira ni undu hena maundu maingi muno utavundithirie ndi munini korwo ni wavundithirie maundu macio makuiya ndigire na muthenya wa muthi koguo ni nguga atiriri aciari reke tucokera inini wagicoka kigeithie mweshimiwa maito wa kaunti ni ngumugeithia wega muno ucio ni mugeni tukamwe na kiuria hihi acadi na kiuria Njoroge no gukindira uria Beatrice na James Moiga muciari niwe mwene mwana ni akue murigo wa kurera ciana ni tiyo guthiko dampwo kwa showe kwa mamawe kwa tatawe kwa guka waciarire ri rera waciarirera ni akiri ndungi ya gutua kwa soso wa mwana dumping site ati ugiuta mwana ku mieri iri na watwara mbirwe imwe ya mutu na ciana ici no iraria utigire soso na guka maithori na kia marigo rume wikata na ciana ici ciamnyarie kuria beko ni rucini gicagi gutire ndukara na ciana ciaku na iro ugiginyana na ci wega muno yani ucio ni wa na mataro ma Kamau wa Kangethe ni na kindu ngongerera zitagwo Njoroge wa Githinji ni gucianga gutiga ngwire Ngai enda